government turenda kumiririkania na hasa muno governor amenye atiga gutuma andu ake ogwo aramatuma tondu ni gutwikite kwambiririo muthi nirio makwambiriria kungania mbeca cia licenses kia hinya irabu-ini kwambiria thaa 11 na turenda kuga akoro marenda kuhuthira hinya ithuĩ ni turi na hinya maita merĩ kana matatu mao na koguo mangiuga gukuhuthirwo force na ithuĩ tugukira tu resist by force no maririkane igoti nirio supreme thiini wa Kenya na tondu cira witu uri igoti-ini ni turenda kuga matia igoti na ni igoti riraigire cira witu ati ukagwitwo mweri 24 mweri wa gatatu mwaka wa 2022 na kwoguo ni magire kuhorera tondu niyo magiririe tugie na kindu gitu tumahoete tuikare thi nao ono muthu matirimete krankio turire igoti-ini na kwoguo matiagire kwambiria koinaina ati ni ndo mathinire kwoguo tutikwenda kumenya kana ni athinu ka ti athinu ni kurega marigire twaranirie ndenda kuga even now chance irioho governor angehingura mirango nigetha twaranirie nigetha tumure mathina maria tukoragwo namo on behalf ya andu othe aitu aria tutongoretie aira nie ivoya riakwa riria ndingikorwo ndinarĩo rinene ndingiuria andu aya maraka gutuharas kana aria matumitwo nigetha moke matuharas turihe license no metikire tu no ihoya riakwa ni ati metikire tu twaranirie kana meterere itua kuma igoti-ini ni itua riria rigatuo kuma igoti-ini undu ucio ni tugetikira na ni tukagutwarithia na mbere kioguo riu ringikorwo ivoya riakwa riria rinene mangitikira uria makenda uria gugatuo kana uria tukerwo ugu ni gutugeka kira ndienda kuga ni kwira gavana witu ani mumbi wa iguru ritwa riria aheirwo ya mumbi wa iguru niri muhana tondu kuikarania na mundu ucio kana kumuona ni rugano ahana ta mundu uturaga iguru na ithuĩ tugitura thi na mumbi wa iguru ni ngwenda kumwira ati ithuĩ ta ahũri a biacara ya njohi ni arabatara gutuhe gitio kiria kiagiriire niguo biacara citu ikorwo igithie na mbere ndienda kumwira turi amwe a industry iria heaga county government ya Kirinyaga mbeca nyingi muno tondu tumaheaga revenue ya milioni 120 mwaka mbeca icio ni mbeca nyingi muno ikiruto industry-ini imwe na industry iyo agathi na mbere na kwenda kuminina ndienda kumwira riu bururi-ini uyu kana haria tukinyanitie andu ni kuriukio marariukio mokire ni undu wa covid imekite turoiga ni bottom up ati ni mundu munini okirio athie kirathi kia iguru no ani we ni guikurukia ala ikurukia andu nathi ngenda kumuririkania etikire kumenya ati athi kiama kia UNDA ni amenye Wanjiku na ahũri a biacara aria makirathi giathi marenda gukirio